Atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ mĩtugo itũ ya Gĩkũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya kĩũngano gĩa kĩbũrũri gĩa kĩama kĩu, athuri aya nĩ maugĩte Julius Mwamba, ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha wa PCA, nĩ ahĩtithĩtio nĩ arĩa mamũhete ũhoro wa maũndũ marĩa kĩama gĩkĩ kĩrũgamĩrĩire. Hawakumweleza kinangananga juu ya tabia na mwenendo wa wazee katika madhahabu au masadaka zile tunafanya kufanya mzee awe mzee wa kiama. Alidanganywa na tunaombea yeye, akitaka tafadhali akaribia sisi tukiwa athamaki, tumweleze na tumwambie haki, kwa maana sisi tunaheshimu kanisa la PCA. Ningĩ nĩ maroririe athamaki a kĩama gĩkĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa kũnyitĩra rũrĩrĩ, makiuga o matirĩ na mbara na kanitha na nĩ mekũrutithania wĩra naguo. Nĩ kũrĩ na thĩna. Athamaki aitũ a rũrĩrĩ, twarĩrĩriei, tondũ nĩ tũronania ta tũngĩhuka, no rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtirĩ rwahuka nĩ tondũ wa ndini. Gũkĩrĩ ũguo, athuri acio nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ, amu nĩruo rũciũ rwa bũrũri na njiarwa ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno, Kamau wa Mwangi. Na nĩ ũhoro wa ũndũire witũ na kanitha, na no nginya tũgakorwo tũgĩtuithania cira wa macio mothe merĩ, tondũ kanitha no itũ na ũndũire no witũ. Koguo nĩ wega rĩrĩa andũ marakĩnyitanĩra hamwe. Thĩinĩ wa studio twĩna Bishop Ngaruiya na twĩna Mũtonyi Hugo wa Njeri. Tũkamũnyita ũgeni mũno nĩ ũndũ wa gũka. Thank you mũno. Bishop, kũhana atĩa? Rĩu ndĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na Ngai nĩ anjĩkĩte wega kuma hĩndĩ ĩyo ningĩ twĩrĩganĩte. Nĩ nyonete ũtugi wa Ngai e mwega. Na nĩ akoretwo andũgamĩrĩire o wega. Na rĩu koguo na ihinda rĩrĩ ndĩkĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa Mwathani gũtũkinyanĩria ningĩ mũthenya ũngĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene kuma kũrĩ Ngai. Amen. Tondũ to mũhaka. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ twarokanĩra, tondũ Ngai nĩ mwega. Gwitũ nĩ kwega Rĩmuru, na gũtirĩ na thĩna, na andũ othe nĩ ega, na kanitha nĩ mwega, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwega. Rĩu ũrĩa kũhana no atĩ kwĩna heho nyingĩ, na nĩ njega tondũ nĩ ũtugi wa Ngai. No tũramĩkenera. Tũgacokia ngatho. Mũtonyi, Ĩĩ. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ gũtirĩ na kaũru. Ĩhĩ. No thũmbĩ na rũhuho. No thũmbĩ na rũhuho. Ĩĩ. Nĩ karĩki kangĩ. Nĩ twakĩ mũthenya ũngĩ haha ũrĩa twaugire thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia andũ makonana. Rĩu ningĩ twĩ karĩki-inĩ gaka twĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tunanĩre njũng'wa. Twaranĩrie maũndũ megiĩ ũndũire witũ na kanitha. Bishop, nĩ tũrakĩona andũ makinyĩtie ha maũndũ ma ũndũire na kanitha. Thengiũ mũno, mwĩroreri wa Kameme TV, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na o harĩa twatigĩire hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte, noho tũgũthiĩ naho na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ twaragia ũhoro wa kanitha na ũndũire witũ. Na rĩu kanitha na ũndũire witũ, nĩ twaririe maũndũ merĩ matatũ, na tũkĩona kanitha na ũndũire witũ kana na Ũgĩkũyũ witũ hatirĩ handũ ciũranagwo. Nĩ twahutirie maũndũ merĩ matatũ nĩ ũndũ wa kanitha, na tũkĩhutia maũndũ merĩ matatũ nĩ tondũ wa ũndũire witũ. Na ngwĩciria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo twĩrĩganĩte nĩ twaririe ũhoro wa thakame ya Jesu, mũrũ wa Ngai, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu akue na ambwo mũtharaba-inĩ. Na nĩ tuonire thakame ya Jesu, nĩ tuonire wĩra ũrĩa ĩrutaga hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwĩrĩga haha, na tũkĩona kũrĩa guothe kũrabatara thakame ya Jesu, na tũkĩona kũrĩa kũngĩ kũrabatara thakame ya nyamũ ya Ũgĩkũyũ. Na tũkĩona maũndũ maya merĩ ti maũndũ marathiĩ magĩtukanaga, nĩ maũndũ mathiaga. Ũgĩkũyũ woka mwena ũyũ ndũranagwo na kanitha ningĩ mwena ũyũ. Na tũkĩona kũrĩa kũrabatarania thakame rĩu ĩyo ya Jesu ndagweta, tũkĩona Jesu okire nĩgetha ithuĩ tũhonoke na nĩgetha tũkũrwo ũhoro-inĩ wa mehia. Nĩ twathiĩ na mbere tũkĩona kwĩ maũndũ mangĩ namo matarabatara thakame ĩrĩa ya Jesu, ma ũndũire witũ, magongona marĩa marutagwo nĩ athuri arĩa kĩambĩrĩria. Na tũgĩthoma nginya thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro, na tũkĩona ona Kĩrĩkanĩro rĩ, kũrĩ o kũndũ kwabataranagia thakame ya nyamũ ĩitwo nĩ ũndũ wa kũhorohio kwa mehia. Na maũndũ macio mothe nĩ tuonire na tũkĩgĩa na conclusion ya atĩ kanitha na ũndũire witũ gũtirĩ hingo ikũranwo, na cigũtwarana oro hamwe. Ĩĩ. Mũtonyi, rĩrĩa mũreka magongona rĩ, nĩ hamũkuruhanagia kanitha? Kanitha yũkagĩra ha? Twakinya magongona ma Mũgĩkũyũ, Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na kanitha wake kuma kũrĩa tene, na nĩguo etaga mũgumo. Athiaga mũgumo-inĩ na nĩho arutagĩra Ngai wake igongona. Koguo kanitha yoka thutha, tondũ wakĩigua na kũrĩa mbere kwĩna mũgumo na kwĩna Magongona marĩa marutagĩrwo hau me ma njino, wathiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kwĩna magongona ma njino, ona harĩa mũgumo-inĩ hathiaga kũrutwo igongona rĩa njino na hagathiĩ nĩ hagathio nĩ mũndũ wĩtheretie, wĩ mũndũ wĩtheretie. Ĩĩ, koguo ti mũndũ wothe wathiaga igongona. Ona harĩa rĩrĩa harathio kĩama-inĩ, ngwĩciria nĩwona mbica-inĩ hena athuri arĩa me harĩa mbere, arĩa twĩtaga athuri arĩa tũmetaga a kĩama. Kwĩ mathuri, kũrĩ athuri metagwo a matura nguru na kwĩna athuri a meĩga. Ĩĩ. Athuri acio kĩama matikoragwo nĩ makoragwo marĩ athuri a kanitha? Athuri acio a kĩama rĩ, nĩ makoragwo marĩ athuri a kanitha. No ũkorwo wĩ mũthuri wa kĩama no ũkorwo wĩ mũthuri wa kanitha, tondũ tũngĩrora ona thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ kwarĩ na athuri metagwo athuri a kĩama. Example ĩrĩa tuonire mũthenya ũcio hĩndĩ ĩrĩa twĩregaine haha rĩ, nĩ tuonire mũndũ warĩ mũthuri wa kanitha kana warĩ mũnabii wa Ngai kana warĩ mũndũ warĩ mũtungatĩri, no ona arĩ mũtungatĩri rĩ, nĩ arĩ mũthuri wa kĩama. Tuonire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 mũhari wa 50, tũkĩona mũthuri warĩ ho wetagwo Jusufu wa Arimathea. Mahinda marĩa Jesu akuire rĩ, na akĩambwo mũtharaba-inĩ rĩ, harĩa mungu-inĩ rĩrĩa atuĩkire nĩ akoma na nĩ ekwenda kweherio rĩ, tuonaga mũndũ ũrĩa wathire kũhoya mwĩrĩ ũcio wa Jesu arĩ mũthuri wa kĩama. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Jusufu wa Arimathea, mũthuri warĩ mũthingu, na rĩu ningĩ rĩ, arĩ mũthuri wa kĩa arĩ o mũthuri wa kĩama. Ũguo thĩinĩ wa ũgĩkũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mũthuri wa kĩama, na mũthuri ũcio wa kĩama rĩ, no akorwo ningĩ arĩ mũthuri wa kanitha kũringana na ũrĩa maandĩko maratuonia. Na nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, athuri a kĩama na athuri, nĩ kũrĩ athuri a kĩama kanitha, nĩ kũrĩ athuri a kĩama ũgĩkũyũ. Tondũ rĩu ona ũngĩrora, he kĩama kĩngĩ gĩ thĩinĩ wa Atũmwo 17 mweri 19, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ kĩama kĩngĩ gĩetagwo kĩama kĩa Areopago. Rĩu kĩu nĩ kĩama kĩahunjagia ũhoro ũrĩa mwega, kĩarĩ kĩama kĩa arutwo na kĩarĩ kĩama kĩhete rĩtwa Areopago. Rĩu nakuo gũkũ ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, ũkona ningĩ nĩ kũrĩ kĩama kĩu gĩtagwo kĩama kĩa athuri, na andũ aya maturanagwo. Kĩama gĩa athuri rĩ, gĩa kanitha rĩ, gĩa athuri rĩ, matabagagia maũndũ rĩu ma kanitha, ũrĩa kanitha ũbatiĩ gũthiĩ na mbere, ũrĩa kanitha ũbatiĩ gũikara. Nakĩo kĩama kĩa athuri kĩa Agĩkũyũ rĩ, nakĩo gĩtabagĩra mwena ũyũ ũngĩ ningĩ wa Ũgĩkũyũ, na muoroto wao wothe rĩ, ũkoragwo wĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũngĩikara wega, ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ rũngĩikara wega. Rĩrĩa athuri mararia ũhoro wa kĩama gĩa athuri, maragia ũhoro wa bũrũri na rũrĩrĩ. Rĩrĩa athuri a kanitha maratuĩka nao nĩ athuri a kĩama, nao maragia ũhoro wa mũtaratara wa kanitha, ũrĩa kanitha ũngĩikara wega, ũrĩa kanitha ũngĩthiĩ na mbere. Tondũ maũndũ maya merĩ ndirona handũ tũngĩũranwo. Tuoka ũhoro wa mĩhĩrĩga rĩ, tondũ no tũgũkinya hau rĩ, no ũgũkora kũrĩ mĩhĩrĩga ya kanitha na no ũgũkora kũrĩ mĩhĩrĩga ya thu. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga, thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga, thĩinĩ wa ũgĩkũyũ rĩ, onakuo no kũrĩ mũhĩrĩga. Rĩu ũrĩa kũrĩ ũtiganu nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya tũtanoka thĩinĩ wa kanitha rĩ, na mbere ya tũtanatuĩka akristiano rĩ, twambĩte gũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ. Koguo ũgĩkũyũ nĩguo wambĩrĩire. Ũgĩkũyũ rĩ, kanitha yoka, ta rĩu niĩ kanitha yoka yakora ndĩ mũgĩkũyũ, ndĩ mũgĩkũyũ, na niĩ hakwa niĩ kwanja niĩ ndĩ mũcera na ndĩ mũthuri na ndĩ mũcera na nĩ ndĩ mũhĩrĩga ona niĩ, na ndĩ wa mbarĩ, ndĩ wa gĩthaku. Rĩu maya mothe rĩ, ũkristiano ũkĩngora rĩ, ũrangorire ndĩ mũgĩkũyũ. Koguo mothe no nginya tũtwarane rĩu twĩ hamwe. Hau nĩ hega, tondũ ũguo wagweta ũhoro wa mũhĩrĩga, ũndũ ũcio nĩguo ũratũma andũ aingĩ mone ta andũ morĩte njĩra. Tondũ mũndũ ũrĩa warũgama akauga, ta rĩu niĩ hakwa njĩtagwo Mĩrara wa Ihũgo, mũirimũ wa mbarĩ ya Matimũ, gĩthaku kĩa Wanjikũ. Nĩguo ndetambũrũkia ũguo, tondũ gũtirĩ mũndũ nĩ arenda gwĩtambũrũkia rĩ, arenda kuga etagwo rĩtwa, marĩtwa merĩ, ũrĩa na rĩu rĩngĩ no ndarakinyĩra athiĩ hangĩ na hangĩ na hangĩ nĩgetha tũmũmenye wega nũ. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũtoĩ rĩ, aigue mũndũ auga ũguo rĩ, acoka heo rĩtwa rĩngĩ. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũndũire na kanitha, nĩ amu ũndũire nĩ ũrakoretwo ũgĩthiĩ ũkĩgĩa na thĩna na kanitha, na mũno mũno nĩ kanitha wa PCA kũrĩa marakoretwo makĩregana na mamwe ma marĩa makoragwo magĩkwo nĩ ũndũire. Na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ hatũrogamete nginya hihi kanitha ĩke no nĩ wega kũroraga mbica maita merĩ, nĩ hatũrogamete nginya kanitha ũkaya gũkorwo nĩ ũrona ũndũire ũyũ ndũratũtwara wega? Reke njuge ndirona handũ tũrogomete, tondũ ũrĩa kũrani nĩ atĩrĩrĩ, Andũ matiroĩ athuri nĩ makoragwo mekuo. Rĩu nĩ hĩndĩ monekete marĩ aingĩ aingĩ aingĩ. Mararĩ kũ matamenyetwo nĩ kanitha? Kaĩ athuri nĩ magĩrĩire gũcera kanitha? Tondũ no gũkĩũria. Athuri nĩ magĩrĩirwo gũcera kanitha, tondũ ona andũ arĩa meka nĩ kanitha nĩ niĩ nawe. Kanitha ndiumaga hau ĩrĩ. Koguo rĩ, niĩ nawe nĩ ithuĩ tumaga harĩa tũrĩ tũkamĩkora. Koguo rĩ, athuri makoretwo mekuo. Na maita maingĩ rĩ, ũhoro wa ũndũ ũraragio marathiĩ ũkona ta ũrathio na rungu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, thĩ ndwakĩmona harĩa. Nĩ maingĩ. Marũgamĩte na no igua kwĩna nginya kĩ ũretwo athamaki. Na gĩtwo athamaki tondũ kiugo kĩu nĩndĩraiguire gĩkĩhũranwo nakĩo. Matiretwo athamaki tondũ atĩ nĩo marauga ũrĩa megwĩka. Maretwo athamaki tondũ nĩo matuaga matua ma rũrĩrĩ, tondũ nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo ndundu. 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 Nĩ gatuĩka hena mũthuri umĩte mũkĩra ũrĩa na mũkĩra ũrĩa, nĩo metwo athamaki. Ũrĩa bũrũri wothe ũreka rĩ, acio nĩo mathiaga magatua, magaikara thĩ magatua itua. Wangeci tũrarĩ ho haha, ũkĩona athuri magĩthiĩ Kĩrĩnyaga kũhoya nĩ ũndũ wa gũtuĩkĩte bũrũri witũ kwĩna haro. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mambĩrĩria kuoneka mũno. Na marathiĩ Kĩrĩnyaga marahoya maita magĩkinya makinye, hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ithurano maita magĩkinya o 10 gũthiũrũrũka makĩhoyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩgetha ahe bũrũri witũ thayũ. Tondũ athuri macaragia thayũ. Macaragia thayũ. Na wona ena mũtĩ, mũtĩ ũyũ ti wa kũrũa. Nĩ wa thayũ. Ũyũ nĩ wa thayũ. Nĩ wa ũtongoria. Nĩ wa thayũ. Tondũ rĩ, ũtakinyĩtie gĩkĩro kĩho rĩ, ndũngĩũhutia. Ĩhĩ. Ona bishop nĩ mũira atĩ ona kanitha-inĩ kwĩna kĩ? Mũthĩgi. Kwĩ mũthĩgi. Ũtahutagio nĩ andũ othe. Ti wa andũ othe. Na wa mũthuri wĩtagwo mũthĩgi. Wakinya kanitha-inĩ rĩ, na ũguo nake bishop etwo no kĩ? Mũthĩgi. No mũthĩgi wa gwathana. Wĩ naguo ũyũ ũngĩra athuri acio ũkire nĩ makira. O ũrĩa bishop nake ekuoya mũthĩgi ũyũ ere rũru rwake tũrorete ũũ nĩguo mekaga. Ũyũ nĩ wa gũtongoria, ti wa kũrũa. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ Mũtonyi, tondũ handũ harĩ athuri gũtirĩ ũhoro ũthũkaga rĩ, na athuri nĩ andũ endi thayũ rĩ, na ti gĩkeno kĩa andũ gũkorwo na ti gĩkeno gĩa athuri kana kanitha andũ mang'ethanĩre. Nĩ mwambĩtie kwaranĩria na andũ acio? Nĩ mwathire mũgĩikara thĩ nao? Rĩrĩa twerĩgĩte rĩ, twaugire nĩ tũkwenda rĩu athuri acio twaugire athamaki macaranie, nĩo megũcarania na arĩa me kanitha-inĩ magĩe na gĩikaro, tondũ mathire makĩonererio njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, atĩ gwĩkagwo ũũ, gwĩkagwo ũũ, gwĩkagwo ũũ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ tugaga guota mwaki nĩ gũcera, na muoti wa mwaki nĩ ũrĩa mwĩhĩrĩtwo. Oke akuhĩrĩrie handũ harĩkũ? Ona Gĩkũyũ kĩaugire ĩhoyagĩrwo ikuhĩ. Ikuhĩ. Ĩhoyagĩrwo ikuhĩ. Akuhĩrĩrie nĩgetha arute ũndũ ũcio kĩ? Mahĩtia. Na nĩ ũkuona kũringana nawe nĩ magĩrĩire gũcemania, Bishop? Kũringana nani nĩ nguona nĩ magĩrĩirwo gũcemania. Na he kĩũria ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, athuri aya tene rĩ mararĩ kũ? Na nĩkĩ kĩratũmire ica ikuhĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩirie kuonekana, kaĩ mbere ĩyo marakoretwo mekũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ meho mendagĩria andũ kĩndũ gĩtagwo guoya. Na tene nĩ kũrĩ andũ maroimĩrĩte o thĩinĩ wa athuri amwe a kanitha makenderia athuri arĩa angĩ guoya, makamera atĩrĩrĩ, athuri acio meragwo athuri a kĩama rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga o kũnyua njohi. Na ona wahutania na andũ acio rĩ, wathiĩ kũnyua njohi. No reke ngwĩre, Mũgĩkũyũ oigire atĩ, na nĩ thimo njega, ũtakanyuĩrĩire rĩ, ndoĩ kana nĩ karĩ rita. Na rĩu to ũguo wika, ndũkanature ndaraca ũtarĩ ũrakinya harĩa rũĩ rũrĩ. Koguo nĩ atĩ Gĩkũyũ kiugaga ũtakanyuĩrĩire, ndũkanatue atĩ nĩ ũyũ ũrĩa kahana. Tondũ niĩ rĩrĩa ndarĩkirie kũigua ũhoro ũcio, ndĩ ũmwe wa athuri a kanitha, na ndĩ mũhunjia, na ndĩ bishop, nĩ ndendire gũmakuhĩrĩria nĩgetha menye andũ aya, tondũ nĩ meragwo ũna na ũna rĩ, meragwo ũna na ũna nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩ, ndũngĩhota kwaria ũndũ. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrari no ti mũro, no ti mũroki. Rĩu mũroki ndangĩmenya ũrĩa nyũmba ĩraire, ndangĩmenya ũhoro wa gĩthaku, no mũrari rĩ, nĩwe ũmenyaga. Nĩ ndoire ikinya ngĩenda gũkuhĩrĩria athuri aya, na nginya ngĩmeta kanitha-inĩ, nginya gwitũ kanitha, na magĩũka nĩgetha athuri aya ndĩmorie ciũria 2, 3, 4, 5. Na rĩu rĩ, ũngĩigua andũ angĩ mararia na kũu rĩ, mũndũ nĩ aragia ũhoro na kũu tondũ ndarĩ arakinya ho. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩ, ona rũĩ tiga kwamba gũtura ndaraca na kũu, amba ũthiĩ nginya hau rũĩ wone ũrĩa rũĩ rũiga, ũrĩa rũigana. Wona ũrĩa rũĩ rũigana rĩ, ũcoke rĩu ũture ndaraca. Nĩ ũndũ gĩkũyũ gĩkĩ nokĩo gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nguo ĩrĩa njega rĩ ndĩtindaga ĩkĩratwo na rũtamĩ. Rĩu koguo andũ nĩ manjirie kũrata athuri aya na ndamĩ, makĩanjia kũmarata na ndamĩ, makĩanjia kũmarata na ndamĩ, no nguo ĩrĩa njega ndĩratagwo na rũtamĩ tondũ nguo ĩyo nĩ njega. Rĩu kuma twambĩrĩria kuona na athuri aya rĩ, nĩho ndamenyire atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka mũthuri wa kanitha rĩ, ti kũnyua njo, no arĩa mendagĩria andũ guoya mameraga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke mũthuri wa kanitha no mũhaka ũnyuithio njohi, no mũhaka wĩkwo maũndũ mana. No rĩu niĩ nĩ ngorete anake aya aitũ ona arĩa wonaga, ndagwetire atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩũka thĩinĩ wa kanitha rĩ, nĩ kũrĩ athuri mekuo na matinyuaga njohi, no athuri acio rĩ ti athuri mena mũbango mwega, tondũ rĩrĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ athuri ihũngũiyo. Woka kwĩ kanitha no kũrĩ athuri ihũngũiyo mataikaraga wega. Wona wathiĩ kũrĩa kũrĩ athuri arĩa metagwo athuri arĩa, reke njuge rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo mũno rĩ, metagwo athuri a mbũri, tondũ moyo o no mbũri marĩaga na gũtirĩ kĩrĩra maheanaga. Ona tuĩka niĩ nĩ ndĩragĩkorwo na ngakĩmenya kĩrĩra kĩrĩa maheanaga. Andũ aya marutaga andũ ũhoro wa gũtiga mehia, nĩ kĩrĩa mamarutaga na njĩra ya kĩũgĩkũyũ, ũhoro wa mĩgiro, maũndũ marĩa me mĩgiro, maũndũ marĩa matabatiĩ gwĩka. Naguo gũkũ kanitha-inĩ gwitũ rĩ, nakuo tũrutanaga ũhoro wa mĩgiro na ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ gwĩka, thakame ĩyo ya Jesu yathambia mũndũ agatiga mehia. Rĩu koguo niĩ nĩ nyonete athuri aya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũtirakuhanagĩrĩria, no rĩu nĩ tũthiĩte tũkĩmenyaga, tũkĩmenyaga, tũkĩmenyaga. Niĩ wa mbere ndakinya harĩo, manjĩraga atĩrĩrĩ, Bishop nĩ woka ĩ, nĩ wakinya ĩ, amba ũtũhe kiugo kiumĩte thĩinĩ wa Bibilia, kĩrĩkanĩro, ndũgamaga na kĩrĩkanĩro, ngamahe kiugo. Hagacoka hakarũgama mũthuri ta mũtonyi, nake akaria ũgĩkũ, na hatirĩ handũ tũranagwo, tondũ bata witũ mũnene rĩ, nĩ tũcokererie rũrĩrĩ rwitũ. Haya, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Bishop, na tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũtonyi, na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩona hihi maũndũ ma mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩgetha mũndũ agĩkinye hau, na hihi o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũnyitithania athuri na kanitha, tondũ ciothe athuri na kanitha, tondũ ciothe nĩ citũ. Twambe tũhurũke hanini na nĩ tũracokereria. Rĩrĩa Isiraeli macemanagia na mĩtino mĩingĩ na maũndũ maingĩ makamagũmĩra, tondũ nĩ magĩkorwo magĩcemania na maũndũ maingĩ, mekaga atĩa? Kana hihi bũrũri wagĩrĩire gũkorwo, andũ a Kenya magĩrĩire gũkorwo magĩka atĩa nĩgetha kũgirĩrĩria kana kuona maũndũ ta maya matirathiĩ na mbere na kũhanĩka, tondũ tuonaga mũtino, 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 mũtino. Hĩndĩ ya Bibilia-inĩ kwandĩkĩtwo atĩa? Bibilia-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo, mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre, maũndũ maya nĩmo makarũmĩrĩra. Mũngĩgaikara ũru na mwage kũnjathĩkĩra, nao maũndũ maya nĩmo makarũmĩrĩra. Tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia wega gĩkoiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ahoi Ngai na andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa mamũtĩaga na makamũkumia, nake Ngai nĩ amatĩaga. Rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, ona nĩkĩo tũragĩre na ũhoro wa kanitha na ũndũire witũ rĩ, na tabarĩra ĩno nĩ njega rĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ tũkona atĩrĩrĩ, kanitha gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũkoima nja ya ũhoro. Naguo ũndũire ũyũ witũ rĩ, rĩu ndĩkĩwĩte na no nĩ athuri nao mahunjagia mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nao no marathiĩ makoima nja ya ũhoro. Rĩu nake Ngai e matu-inĩ rĩ, nĩũĩ Ngai nĩonaga, na nĩũĩ Ngai nĩaiguaga. Na tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩikaraga kwa Ngai kĩrĩa kĩaragia rĩ, kĩgongona kĩu nĩkĩonaga maũndũ marĩa tũreka. Koguo Aisiraeli rĩ, he hĩndĩ makoragwo nĩ mũthiro, na hĩndĩ ĩngĩ magakorwo nĩ kĩrathimo, no Ngai nĩathanaga kũrutwo magongona. Na rĩrĩa Ngai athaga Isiraeli marute igongona rĩ, o ta ũguo mũtonyi ekũgwetete handũ hangĩ rĩ, nĩ kũrĩ na andũ arĩa mehokeirwo Ngai kana mathurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha mathiĩ makarute igongona rĩu. Ũmũthĩ nĩ tũrona andũ mararuta magongona, andũ matakinyanĩrĩte. Ũmũthĩ nĩ tũrona ahunjia marĩtwo atĩ nĩ mũhunjia, no ũgakora atĩrĩ, thĩinĩ wa Ngai rĩ, mũndũ ũcio ndakinyanĩrĩte wa kũruta igongona rĩu. Nĩ tũrathiĩ tũgateng'era mbere ya Ngai, no mũtherire Ngai atĩrĩrĩ, akorwo ndũgũtwarana na niĩ rĩ, tũtikuma haha. Nĩ kũrabatara andũ maratwarana na Ngai, na nĩ kũrabatara andũ marathoma kĩrĩkanĩro nĩgetha magakũrana mahinda. Tondũ rĩu mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda ma andũ gũcokerera Ngai. Nĩ mahinda ma athuri aya rĩ matige o gũikara oro ũguo, matige o kũrĩa mbũri na kũnyua njohi, no kũgĩe na ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte kũnyua njohi, na kũgĩe na ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte gũthiĩ kũrĩa mbũri, ũndũ ũngĩ wa igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Na wahunjia na mabishopu othe rĩ, matige rĩu kũhunjia ũhoro wa kũruta tu na maũndũ maya mangĩ, tũgĩe na ũndũ ũngĩtũma tũcokerere Ngai, nĩgetha maũndũ mau maratũkora rĩ, narĩ Ngai agĩtũiguĩre tha, nĩgetha Ngai atũririkane. Tũgĩcokereria na Mũtonyi, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkwĩra no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha ũcangĩre ndereti ya ũmũthĩ ĩgiĩ ũndũire witũ na kanitha, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tũkinyũkĩtie ikinya rĩrĩkũ, na kũringana nawe ũrona nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩgetha ũndũire na kanitha, tondũ ciothe nĩ citũ, tũrutithanie wĩra hamwe. Mũtonyi, tũgĩtwetereire thimũ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, athuri acio a kĩama rĩ, ona gũtuĩka kũrĩ atumia kũrĩ handũ matakinyaga ciũria cia athuri, tondũ mũtumia nĩ kwĩrwo eragwo, na ndakĩhĩtia ũnjĩre nĩ ndahĩtia, no macagũraga athuri a kĩama. Mũndũ orotagwo nĩ athuri, koguo ndũngiuma kũrĩa woima na ũtuĩke wĩ wa kĩama, tondũ nĩ nginyagia ũkorwo ũgĩkinyũkithio makinya marĩa makinyũkithagio athuri arĩa angĩ, nĩgetha ũgakinya kuma wana-inĩ wa ngeci ũthiĩ twakorwo kwĩna mũndũ atũkaigua atĩ kwĩna mbũri ĩragwo ya hako, ona kĩrĩkanĩro nĩ ũgũkora atĩ mũndũ nĩ ahakanĩrĩrwo kwĩ mwana oka thĩ. Bicabu nĩ egũtwĩra ũguo, nĩ ahakanagĩrĩrwo nĩgetha ahakanĩrwo kũrĩ athuri na kwĩ Ngai mũno mũno, akarongorerio Ngai na akarongorerio agakinya mũthenya ũmwe akorwo e mũthamaki. Koguo hena marũngo ndũngĩthiĩ ũrũgĩte wangeci, he handũ ũngĩthiĩ ũguo mũthĩgi ũyũ ndĩnaguo ũkore mũndũ ndangĩũhutia, aikaire ha akambĩrĩria mwana ũcio akambĩrĩria kana akarutwo mũtugo kuma o harĩa tene. Na njoke haha wa ũhoro wa mbũri, gũtirĩ igongona rĩrĩ rĩarutwo hatarĩ mbũri, hatarĩ mbũri. Ona kũtacoka kĩrĩkanĩro-inĩ twĩragwo kĩ oneni gatũrũme ka Ngai, ka Ngai. Itha kathire na mũndũ ũgwĩtwo Mutha, ti Mutha, Ibrahim, Ibrahimu athire eriu arute igongona, arute mũriũ igongona, no atanakinya ho agĩkora kĩ ndũrũme. Koguo rĩ, igongona rĩa mũgĩkũyũ nĩgetha ituĩke nĩ ikinyanĩru rĩ, nĩ hakorwo hena mbũri. Nĩguo. Na mbũri ĩyo ĩgĩthĩnjwo rĩ, ĩkoragwo ĩna nongorio, na nĩcio ndaiguire andũ acio mataramenya wega, ĩna nongorio, na nongorio cia mbũri ĩyo nĩ ithatũ. Yaitwo thakame, nĩgetha thakame ĩyo thiaga tĩri-inĩ, yathiĩ tĩri-inĩ, aya yathiĩ tĩri-inĩ rĩ, kwĩna tĩri gĩ tiguo tũrĩaga na nĩguo tũgakorwo twĩna kĩndũ gĩa kũrĩa rũciũ. Thakame ĩyo ĩgathiĩ tĩri-inĩ, ĩgacoka ĩkaigĩrĩrwo rũtara-inĩ, yaigĩrĩrwo rũtara-inĩ, ndogo ĩthiaga na igũrũ. Koguo rĩ, Ngai ũrĩa tũkũrongoreirie harĩa ona ĩgathĩnjwo rĩ, nake akũtuĩka wa kũrĩa kĩ mũtararĩko ũrĩkũ. Haya, ithuĩ tũrĩaga tũrĩa kaigana tũrĩa gatatũ, na mbũri ĩyo ndĩngĩthĩnjwo wa ngeci wĩigua makĩrwo atĩ yathĩnjwo ũgĩkũyũ, ndĩngĩthĩnjwo mũgĩkũyũ atambĩte kũhoya Ngai wake, agatuĩra matahĩ na akarora kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, akauga thai thathaiya Ngai thai, na akahoya angĩkorwo hena kĩndũ kĩũru ĩke atĩa kĩehere thĩinĩ wa, tondũ ndarĩ na ndagĩtarĩ wa kũmĩrora, angĩkorwo hena kĩndũ kĩũru ũmĩroe. Na arĩkia ũndũ ũcio wothe harĩa arĩkagĩrĩria wa ngeci ngwenda ũkwĩra, tondũ niĩ ndĩhoga ndĩho gatagatĩ, nĩ kwĩragwo kwĩna njohi, na ũma nĩ atĩ he njohi, tondũ igongona mwana arathimagwo na njohi, na njohi, na njohi ti ya bia, ĩrehagwo ya kĩ ya ũndũire, ũndũire, ona baka koge kanini tondũ nĩko gekaga atĩa karathimaga. Na ngwenda gũkwĩra gũkorwo kwĩna soda ona maĩ, gũtirĩ mũndũ wĩragwo ndekũnyua kĩndũ, no mwana ndanyuaga njohi, na mwana ndanyuaga njohi na ndaheagwo, na ciana nĩ tũkoragwo twĩ nacio na nĩ maheagwo soda na maĩ. Reke tuoe thimũ, ndĩrerwo kwĩna thimũ ciũkĩte, reke tũkorwo tũkĩoya thimũ. Hello. We Wangeci witũ nĩ ũyũ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ, kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ ĩ. Wa Samtech. Ĩĩ no ũcio no mũthenya wa ũndũire witũ nyendaga gwĩtwo Gĩcũkĩ wa Ndegwa. Ĩĩ. Mũmbũi wa mbarĩ ya Njoki, na ha marika merĩ ma wathani ngakiuga ndĩ wa Mwangi, ngaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Thaina, na ndĩ mũthuri wa, na ngoragwo ngĩkĩrĩ mũthuri wa kĩama. Wow. Thai. Thai mũthuri. Wa mbere ngeithĩria mũhunjia ũcio mũno. Nĩguo. Nĩ mũthuri ndĩĩte mũno, na nĩ pastor, na nĩ mũthuri baba ndĩĩte mũno. Nĩguo. Itha wa Karuia Junior. Rĩu rĩ, Nĩguo. Nĩ ndaigua ndereti yanyu na ndereti yanyu nĩ njega mũno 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 mũno. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mũhunjia ũcio ũguo ũguo aje niĩ ndamũnyita 100% atĩ atĩ athuri a kĩama na athuri a kanitha mangĩnyitana rĩ wangĩci maũndũ marĩa ũrona thĩinĩ wa ĩno ũguo bũrũri witũ kana thĩinĩ wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ mathira. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa ithuĩ twathiĩ thĩinĩ wa kĩama tũbundithagio kĩrumi, thahu na mũgiro. Wangĩci rĩrĩa wamenya indo icio ũguo ithatũ nĩ wakuhanĩrĩria na Ngai waku. Nĩguo. Tondũ nginya ũngĩthoma igongona rĩa mbere kana Jesũ rĩrĩa atũraga thĩ kĩama kĩa mbere kĩrĩa aringire ahonirie mũndũ warwarĩte mũrimũ warĩ wa ngothi. Na rĩrĩa amũhonirie amwĩrire ũcoke kũrĩ mũhĩrĩga wanyu wa Juda wĩke ũrĩa mwerĩtwo nĩ Musa mwĩkage. Nĩguo. Ũguo erirwo ũthiĩ wĩke igongona na igongona no toguo mũtonyi auga ũthiĩ ũthĩnje mbũri kana mwĩke ũrĩa mũhĩrĩga wa Juda wekagwo. Ũguo kanitha rĩ nĩ mamenye atĩ atĩ gwĩka magongona macio ũguo twĩkaga nĩmo matũmaga tũkuhanĩrĩrie na Ngai tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ ũngĩhe Ngai no ũmũrutĩire igongona rĩu ũguo mũtonyi auga. Nĩguo. Ũguo nĩ tũnyitane ithuothe. Ĩĩ. Kanitha nĩguo thĩna ũrĩa wothe ũrĩ kuo tũkĩ wothe ũtatue. Mũtonyi. Athuri a kĩama Naikuru nĩ makũgeithia mũno mambĩtio nĩ Chege wa mĩgũnda kĩama Ninyaga mwandĩki mũkaru marauga me mĩtambo-inĩ ya thoni. Nĩ tũkwaranĩria inyuĩ. Thengiũ mũno. Na reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Kĩrobi. Hello. Wangeci. Yo. Elda Kĩrobi kuma Maĩ Mahiũ. Ũrĩ ũkuo Elda? Na thayũ mũingĩ na mwageithio nĩ Jacob Gĩtawa wa Ngai Kajiado County nĩ Mũgĩkũyũ sawa. Twageithĩka. Atongoria ndia marutĩra ngũbia Bishop na mũthuri T Mũtonyi. Nĩguo. Na ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Maina. Na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa atongoria acio ũrĩa maratũcokanĩrĩria Wangeci. Nĩguo. Nĩ tondũ maũndũ maya nĩ maitũ mothe na no nginya tũmenye na harĩa tũrorete na kũrĩa tumĩte. Nĩguo. Na Wangeci tũngĩkorwo tũtekũmenya kũrĩa tumĩte ona kũrĩa tũrorete tũtingĩmenya. Na ngacokeria Kameme TV ngatho tondũ rĩrĩa mwatwĩra mũthuri ti Mũtonyi na Bishop rĩ. Nĩ tũraigua Mũtonyi atũhe cia mwena ũyũ nake Bishop agatũhe cia mwena ũyũ ũngĩ tũgaciringithania. Nĩguo. Na tũkamenya harĩa tũrũgamĩire koguo ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere nĩ twĩthikĩrĩirie mũno na tũketerera kũigua kuma kũrĩ o. Na mena ũgĩ mũingĩ mũno na Ngai amateithie na twĩ sawa Kameme TV Ngai amũrathime. Amen. Elda Kĩrobi tindia thayũ. Thank you. Reke tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa studio nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩrwo na reke tũcokererie na Bishop na tũgĩcokereria na Bishop nĩ andũ arĩa marakenera nĩ ũndũ wanyu gũka kũrehe ũtheri wa ũndũire na kanitha. Tũgĩcokererie tathi kwĩ Bishop no nyende kũmenya atĩrĩrĩ atumia nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo toguo ũraigua kanitha ĩgĩũka ĩkahũra ona atumia matimenyaga mĩhaka yao tondũ matiũĩ athuri ndeto cia athuri na ndeto cia atumia ikinyaga ha. Na nĩkĩo ũrona atumia amwe makĩingĩrĩra athuri na nginya rũrĩrĩ rwitũ rũkaga kũmenya atumia atumia magĩrĩire gũkorwo magĩkinya ha. Kĩũria kĩu nĩ kĩega. O ũrĩa njugire haha ũhoro wa ikĩro kana mũndũ athiaga akĩrĩtio Wangeci marika akorwo nĩ atumia acio kwĩna rika rĩa atumia arĩa anini na nĩo twĩtaga rika rĩa kang'ei. Wauma kang'ei ũgathiĩ rika rĩngĩ rĩtagwo rĩa nyakĩnyua na ndũngĩkĩria rika rĩu kuma kang'ei mũndũ athiaga nyakĩnyua nake akinya nyakĩnyua rĩ nĩ mũtumia mwĩtĩkĩrĩtio na nĩho mũthuri wake nĩ aranyua njohi nake we nĩ atuĩka kĩ nĩ aingĩrio kĩrathi kĩa nyakĩnyua tondũ nĩ mũtumia wĩna mwana ũrorete kũhikithia kana ũhikithĩtie koguo nĩ atiga gũkorwo e mũhiki akorwo atuĩka kang'ei acoka atuĩka nyakĩnyua. Kuma nyakĩnyua rĩ nĩ tũthiaga rika rĩngĩ rĩtagwo kuma nyakĩnyua tũthiaga rika rĩngĩ rĩtagwo rĩa karegeire. Karegeire tondũ ti mũkũrũ na ti mwĩthĩ e hau gatagatĩ-inĩ nĩ kũregera aregeire no tondũ angĩgĩtwo cũcũ auma hau ũguo rĩ tiguo tũrakĩgua etwo kĩ agetwo cũcũ na ako kuma cũcũ rĩ akaheo rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ rĩraihu mũno rĩtagwo rĩa kĩheti. Rĩu rĩ kĩũria gĩakwa kiuma rĩrĩ nĩ wega nĩkĩo ndeterera ũtũre nĩgetha mũndũ ũtoĩ amenye. Mũgiro wa atumia na thĩinĩ na kĩama gĩa athuri nĩ ũrĩkũ? Hatirĩ mũgiro wa atumia na kĩama kĩa athuri, no rĩrĩ, athuri nĩo mathiaga kĩgongona-inĩ. Atumia matikoragwo ho. Matikoragwo meho. Koguo rĩ, athuri nĩo mathiaga hau, na mũthuri egũtuĩka wa kĩama, bishop nĩ ũkwĩra mũthuri egũtuĩka wa kĩama, ona mũtumia wake nĩ akĩra nĩ atuĩka mũtumia, no atũmwo handũ. No maũndũ ma mbũri atumia matikoragwo ho. Matikoragwo ha maũndũ-inĩ ma mbũri, matikoragwo meho. No rĩrĩ, mũtumia rĩ, kwĩ mũthuri wakoragwo, tondũ ndikwenda kũingĩra makĩria, koguo mũtumia, ũguo ndakwĩra, mũtumia, mũthuri egũkorwo wĩ wa kĩama, nake mũtumia wake no wa kĩama. Mũtumia wake nĩ wa kĩama. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa heragwo atĩrĩrĩ, atumia a rika, ndũĩ mũtumia ũguo ndarĩ rika. Koguo rĩ, wĩ wa ngeci ũngĩhikio nĩ baba ũrĩa mũnjiari, hũthĩre we. Tiga ũguo ngũĩ nĩ mũthamaki wanyu ndekũrio mũte. Ũgũtuĩka wa rika rĩrĩkũ? Rĩu ngũrũgio hau. Ũkũrũgio o rĩmwe ũtuĩke wa rika rĩu rĩrĩa. Koguo ũkĩrwo rĩrĩ, atumia a rika rĩa Mwangi marũgame, Ona athuri nĩngũkorwo ho. Ona gũkorwo wĩ wa ha? Nĩguo. Wĩ wa hau. Haya, reke tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ rĩu wa kanitha, na no nyende bishop ũkorwo ũgĩtũnengereria, tondũ ndona mũndũ wĩtagwo Danson Gĩtau agĩtwandĩkĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona mutha, kana reke ngorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo, atĩ magongona marĩa makorirwo makĩhanĩka. Danson agakiuga atĩrĩrĩ, ona good morning, ona Ibrahimu atũmirwo akagũranĩre mũrũwe na Ngai amwĩrire eke ũrĩa mũhĩrĩga ũcio ũgũranagĩra. Nĩ Danson. No nyende kũmenya, nĩgetha kũkindĩra ũhoro ũyũ, maũndũ marĩa mekagwo ma ũndũire na mĩhiano ya maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa Bible, na gũtuĩka mamwe nĩ ũkũgwetete, no ũkorwo ũgĩtũcokerera rĩngĩ nĩgetha andũ makorwo na ũgĩ. Ĩĩ, nĩguo ngugaga atĩrĩ, na nĩguo nyambĩrire, mũndũ ũtakanyuĩrĩire rĩ, ndamenyaga kerita. Na ndoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa karagia gatanyitĩtwo rĩ, tiguo karagia hĩndĩ ĩrĩa kanyitwo. Kanyitwo. Nĩguo. Rĩu koguo mũndũ ũtoĩ, na nĩguo njugire, kanitha ndũra handũ ũrahĩngĩcana na ũndũire witũ, tondũ kĩrĩkanĩro rĩ, ta rĩu nĩwaigua ũguo mũtonyi oiga ũhoro wa thai, ũhoro wa thai thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ thai ĩyo, na thĩinĩ wa kanitha rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Zakaria 4 mũhari wa 7, maandĩko maragia ũhoro wa thai. Kwanja moigaga atĩrĩrĩ, thai kũthiĩ kũrĩa irĩma-inĩ nĩ kũrĩa tũima na kĩrĩkanĩro nguo ti wega, no ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa mũtwe wakwa, atĩ gũthiĩ kũroretwo kũrĩa irĩma-inĩ, gũkĩhoyagwo, gũkĩragwo thai, thathaiya Ngai thai. Twathiĩ kanitha-inĩ rĩ, ona kuo rĩ, nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga tũkoga ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũthathaiya ũ? Ngai. Rĩa gũthathaiya Ngai. Koguo kanitha nĩ tũthathayagia Ngai, kũrĩa gwa thuri twakinya rĩ, nakuo nĩ gũthathayagio Ngai. Ngai. Rĩu rĩ, mĩthathaĩrie nĩwe ĩtahanaine, no nĩ Ngai ũreka atĩa? Ũrathathaiyo. Ũrathathaiyo. Koguo magongona marĩa marĩ ma tene rĩ, toguo njugire atĩrĩrĩ, kwĩ magongona mamwe matarutagwo na njĩra ĩngĩ tiga ya mbũri gũitwo thakame, na kũrĩ magongona mangĩ matarutagwo na njĩra ĩngĩ tiga ya thakame ĩrĩa ya Jesu, tondũ thakame ya Jesu nĩyo nĩyo ĩtũrekagĩra mehia. No rĩu andũ mekĩte ũguo arĩa ahĩngĩce nĩ ũhoro ĩ, thakame ya Jesu rĩ na thakame ya mbũri rĩ, irathiĩ cigeka atĩa? Ikanyitana. Cigatukanio hamwe. Haya. Rĩu koguo igongona rĩrĩa ũkũnjĩrĩte rĩrĩa rĩa harĩa mbere, marĩa marutagwo harĩa mbere rĩ, nĩ kwarĩ na igongona rĩa horohio, na rĩu rĩtiabataraga thakame ĩngĩ tiga ya ng'ondu ĩitwo thĩ nĩgetha mũndũ ũcio arekerwo mehia. Haya, kiugo kĩa mũico mũtonyi nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Kiugo kĩa mũico ngauga atĩrĩrĩ, igongona rĩothe rĩa Mũgĩkũyũ, gũtirĩ igongona arutaga hatarĩ thakame, o ũguo tondũ nĩ bishop, nĩgetha rĩkoragwo rĩrongoreirie ũndũ kũhoroheria mehia. Koguo ona ũngĩekire ũndũ Gĩkũyũ-inĩ, ũgĩka ũndũ mũnene, mũndũ eragwo arute mbũri nĩgetha ahũrwo na tatha, ahoroherio thahu wake. Nĩguo. Bishop, kiugo kĩa mũico. Rĩu kiugo gĩakwa kĩa mũico rĩ, nĩ ngwenda mwĩroreri wa Kameme TV amenye ũũ, atĩ ngwacĩ ndĩgathagwo rĩenjero. Na njĩra ĩrĩa nguhĩ rĩ, nĩkĩo ndĩgũ ũhoro nĩ mũraihu rĩ, njĩra ĩrĩa nguhĩ rĩ, no ya gũthiĩ ũrĩrĩ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ĩkoragwo ĩ nguhĩ. Njĩra nguhĩ Ũgĩkũyũ no ya kuma haha metha-inĩ gũthiĩ kĩ? Gũthiĩ ũrĩrĩ. Nayo ngwacĩ ndĩgathagwo rĩenjero-inĩ, tondũ wahota kũmĩgatha hau rĩenjero-inĩ, no ndĩrĩ ĩrakinya kũrĩa Yarugĩrwo rĩ, nĩguo ĩmenyekaga ngwacĩ ĩyo ũrĩa ĩhana. Rĩu koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ mũraihu mũno, na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũteithia nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũtwarithia kanitha na ũndũire. Athuri matikore na kanitha ndũkore. Na issues itigatukanio. Tugacokia ngatho mũno, Bishop, nĩ ũndũ wa kahinda gaku na nĩ ũndũ wa gũka gũtũtharaũrĩra na kĩrĩkanĩro. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Mũtonyi, ituithia. Ituithia rĩu nĩ gũtuithia tũgũtuithia, tũcoka tũkarokanĩra o Nĩ wa mũthenya wa mwambĩrĩrio. Mwambĩrĩrio. Nĩ ngatho mũno, geithanie kwanyu.